thukuru ya Thabatũ. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngũkũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani wĩ mwega. Nĩ kahinda kangĩ tũroka thĩinĩ wa lesson ya kerĩ ya kuota ĩno ĩrĩa ũkũririkana atĩ kuma Januari nginya mweri wa ĩtatũ twĩna lesson ĩratwĩra kũramatĩra Mwathani indo ciake kinya acoke. Lesson ĩyo yenyewe ĩratwĩra kũramatĩra Mwathani indo ciake kinya acoke. No lesson itũ ya kerĩ ĩraria ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na ithuĩ. Ĩyo nĩ lesson ya kerĩ ĩrĩa yumĩte Januari 7 nginya Januari 13 cia mwaka ũyũ wa 2023. Thabatũ hwaĩ-inĩ ya Januari 7 kwĩna mathomo marĩa magũtũtongoria kiumia gĩkĩ, na mathomo marĩa magũtũtongoria kiumia gĩkĩ nĩ Mathayo 10 kamũhari ka 22 nĩrĩo ithomo rĩmwe rĩa marĩa megũtũtongoria, na tũgũcoka tũthome Johana 6 kamũhari ka 29, tucoke tuthome gũcokereria Maathani 28 kamũhari ka 1 nginya ga 14, tucoke tuthome thimo 3 kamũhari ka 1 nginya ga 10, tucoke tuthome Maraki 3 mweri wa 7 nginya 11, na turigĩrĩrie na Mathayo 6 na mweri wa 45 na 20 na nginya 33. Rĩu lesson itũ ya kiumia gĩkĩ ĩna kĩongo kĩayo, kana ĩna kĩongo kĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na ithuĩ. Kiugo gĩa kũnyitana mũtwe kĩrutĩtwo thĩinĩ wa harĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28 kamũhari ka 1 na ga 2. Hau nĩho tũgũcoka nĩgetha ũnyite ciugo ici na mũtwe, tondũ nĩcio igũtũtongoria kiumia gĩkĩ kĩa kuma Januari 7 nginya Januari 13. Ĩkuga atĩrĩrĩ, na nĩgũgakinya atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, nĩguo ũmenyagĩrĩre maathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Mwari wa 2, ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Nĩngũcokera ciugo icio tondũ nĩcio cia kũnyitana mũtwe. Thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 kamũhari ka 1 na ga 2, na nĩgũgakinya atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, nĩguo ũmenyagĩrĩre maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno ũnenehe kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Mwari wa 2, ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ gĩa kũnyitana mũtwe. Rĩu tũgĩthiĩ mũthenya wa Thabatũ hwaĩ-inĩ, mwandĩki wa lesson itũ akuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ Ngai nĩarĩkanĩire kĩrĩkanĩro na ithuĩ, na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ithuĩ o ũndũ ũmwe na Ngai tũrĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Nĩkĩo gĩkuga atĩrĩrĩ, ũngĩigua uge wa Jehova Ngai waku nĩngeka ũna na ũna. Irĩkanĩro imwe ikoragwo ciĩ mwena ũmwe, ikoragwo cia mwena ũmwe, itikoragwo mĩena yerĩ. Nĩkĩo ũkuona atĩrĩrĩ, irĩkanĩro icio-rĩ, ciakorwo cia mwena ũmwe-rĩ, Ngai auga ũndũ ũcio
acokaga akahingia ũguo we kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Akauga nĩ ngeka ũna, ona angĩkorwo no nĩ ngeka ũna, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩgarũrĩra auge ũndũ ũngĩ tiga ũcio arĩkĩtie kuga. Irĩkanĩro icio cia mwena ũmwe harĩ Ngai ti nyingĩ. Ngerekano yacio rĩ, no mĩone thĩinĩ wa Mathayo 5 kamũhari ka 45 gekuga atĩrĩrĩ, nĩ agatũma riũa rĩare kũrĩ arĩa ega ona kũrĩ arĩa oru. Ona tũngĩka atĩa tũtingĩgiria Ngai kuria mbura kana kwaria riũa kũrĩ arĩa ega ona kũrĩ arĩa oru. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Thutha wa mũiyũro, kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ, thutha wa mũiyũro Ngai nĩerire mũndũ ona nyamũ ciothe cia thĩ ndakanina thĩ rĩngĩ na maĩ. Kĩambĩrĩria 9 mweri wa 9 nginya 16. Ngai nĩerĩire, na nĩngwenda tũthome ciugo icio nĩgetha ũigue Ngai akĩrĩra mũndũ thutha wa mũiyũro, thutha wa kĩguũ kĩa hĩndĩ ya Nuhu. Ngai akĩaria na akĩrĩra mũndũ ciugo icio thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 9 na nĩ kamũhari kenyewe nĩ ga 9 nginya ga 16. Ekuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩ ndahanda kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ ona mbeũ yanyu ya thutha. Mweri wa 10, ndarĩkanĩra na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo, ici ciĩ hamwe na inyuĩ, gwata nyamũ ĩrĩa ĩ njoya, ona mahiũ na nyamũ yothe ya werũ-inĩ, ona hamwe na inyuĩ, oro ici ciothe iroima thabina cia mĩthemba o wothe wa nyamũ cia gũkũ thĩ. Mweri wa 11, no rĩrĩ nĩ ngũtũũra nũmĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ, nacio indo ciothe cia mwĩrĩ wa nyama itigacoka kũng'ũrio nĩ maĩ ma mũiyũro, ona gũtigacoka kũgĩa mũiyũro ũngĩ mũnene wa kũnũha thĩ yothe. Mweri wa 12, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩra na inyuĩ ona kĩũmbe o gĩothe kĩ muoyo, ici hamwe na inyuĩ gĩa gũtũũra nginya njiarwa-inĩ na njiarwa. 13, nĩ gĩkĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndekĩra mũkũngambura wakwa itu-inĩ nĩguo ũtũũre wĩ kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro gĩakwa na thĩ. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ o rĩrĩa rĩothe ngatũma itu rĩũke rĩhumbe thĩ, hĩndĩ ĩyo mũkũngambura nĩ ũrĩonagwo itu-inĩ rĩu. Mweri wa 15, na niĩ ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ ona kĩũmbe o gĩothe kĩ muoyo kĩa mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, namo maĩ matigacoka gũtuĩka mũiyũro mũnene wa kũnina indo ciothe ciĩ mwĩrĩ na wa nyamũ. 16, naguo mũkũngambura ũcio ũrĩgĩaga itu-inĩ, na niĩ nĩ ndĩrĩkũroraga nĩguo ndirikane kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, o kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na kĩũmbe o gĩothe kĩ muoyo kĩa mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, o kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ thĩ. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire thutha wa mũiyũro. Agĩcoka akĩrĩkanĩra akiuga hĩndĩ yothe, ngũthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 8 mweri wa 22, akiuga hĩndĩ yothe ĩgũtũũra rĩ, gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha, na ya heho na ya ũrugarĩ, ona ya themithũ na thano, ona kana kwage ũhoro wa gũkĩa ona wa gũtuka. Ĩyo nĩ kĩambĩrĩria 8 mweri wa 22. Mahinda macio mothe marĩũkaga ona magathiĩ,
ona tũngĩka atĩa. Kiumia gĩkĩ tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ irekanĩro cia Ngai na andũ ake. No reke tũhoe atĩ wega wa Ngai ũtũteithie kũhingia marĩa matũkoniĩ. Tondũ kũrĩ marĩa Ngai egwĩka na kũrĩ marĩa ithuĩ matũkoniĩ nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩhinge. Nĩyo lesson ĩrĩa tũgũthoma kuma ũmũthĩ nginya tarĩki 13 nĩgetha tũthome ya mũthia. Mwathani akũrathime. Ũcio nĩguo mũico wa lesson ya Thabatũ hwaĩ-inĩ Januari 7. Ngai akũrathime. Mũrata wa Mwathani, nĩngũgũcokeria ngatho nĩ kũrũmanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa wĩruti witũ wa lesson. Twĩna lesson ya kerĩ ĩrĩa tũgũthiĩ nayo na mbere. Kĩongo kĩa lesson yothe kĩratwĩra nĩ ũramati wa indo cia Kristo nginya acoke. Na no kiumia gĩkĩ kĩa kwambĩrĩria tarĩki 7, lesson itũ ĩratwĩra kĩongo kĩayo kĩrauga nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na ithuĩ. Na mũthenya wa ira nĩ tũrambĩrĩirie na Thabatũ hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgũcokia na mũthenya wa kerĩ Jumapili tarĩki 8 mweri wa Januari mwaka wa 2023. Na kĩongo kĩa ũmũthĩ kĩraheana ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩa ũhonokio. Kĩongo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa ũhonokio. Gĩkuũ gĩa Kristo harĩa Karũarĩ gĩatũmire ũhonokio ũhoteke kũrĩ andũ othe arĩa marĩ muoyo, arĩa me muoyo, ona arĩa magatũra muoyo. Ngũrani na kĩrĩkanĩro kĩa mahinda rĩ, ũhonokio ti kĩrĩkanĩro kĩa mwena ũmwe atĩ andũ othe nĩ makahonoka ona meka atĩa. Gwĩtĩkia atĩ andũ othe ona makorwo nĩ mareka mehia nĩ makahonoka gwĩtagwo universalism, kana kũhonokia thĩ yothe gũtarĩ gũthũkũtũkania. Ũrĩa andũ aingĩ maugaga atĩ Jesu nĩ agoka kũhakũra atarĩ gũkũngania. Oke ũyũ andũ othe mathiĩ mũciĩ matu-inĩ no gũtirĩ ũgatigwo. Ũcio wĩtagwo universalism, kana kũhonokia thĩ yothe gũtarĩ gũthũtũkania. No rĩrĩ, Jesu aritanire ũũ, ona angĩkorwo nĩ akuĩrĩire andũ othe, andũ aingĩ nĩ mathurĩte kũgera njĩra ĩrĩa njariĩ ya gĩkuũ na rĩũrĩro rĩa tene na tene. Reke tũthome thĩinĩ wa Mathayo 7 kamũhari-inĩ ga 13 na 14. Gĩkuuga ũũ, kamũhari ga 13: Tonyerai mũromo ũrĩa mũceke, nĩ gũkorwo mũromo nĩ mwariĩ, na njĩra nĩ njaramu ĩrĩa ikinyaga kũndũ kũrĩa gwa kũũrĩra, na andũ arĩa magatonyera ho nĩ aingĩ. 14. Nĩ gũkorwo mũromo nĩ mũceke na njĩra nĩ ngunderu ĩrĩa ĩgakinyaga kũrĩa kwĩ muoyo, na andũ arĩa mamĩonaga nĩ anyinyi. Gũkonania ona angĩkorwo Jesu nĩ akuĩrĩire andũ othe, no andũ anyinyi mathurĩte kũgera njĩra ĩyo njeke. Nĩ mĩhari ĩno ĩ haha kĩanda yonanĩtie atĩa ũhoro wa ũhonokio ta kĩheo. Njĩra nĩ njaramu ĩrĩa ikinyaga kũndũ kũrĩa gwa kũũrĩra, na andũ arĩa magatonyera ho nĩ aingĩ. 14. Nĩ gũkorwo mũromo nĩ mũceke na njĩra nĩ ngunderu ĩrĩa ĩkinyaga kũrĩa kwĩ muoyo, na andũ arĩa mamĩonaga nĩ anyinyi. Gũkonania ona angĩkorwo Jesu nĩ akuĩrĩire andũ othe, no andũ anyinyi mathurĩte kũgera njĩra ĩyo njeke. Nĩ mĩhari ĩno ĩ haha kĩanda yonanĩtie atĩa
Ũhoro wa ũhonokio ta kĩheo harĩ Jesũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 5:13, nĩgetha wone ũhonokio nĩ ũheanĩtwo kũrĩ andũ othe, no nĩ anyinyi makũingĩra. Johana wa mbere 5:13 ikuga atĩrĩ, ndamwandĩkĩra maũndũ macio nĩgetha mũmenye mwĩna muoyo wa tene na tene, o inyuĩ mwĩhokete rĩĩtwa rĩa Mũrũ wa Ngai. Nĩngũcokera rĩngĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie mũthikĩrĩria wakwa. Johana wa mbere 5:13, ndamwandĩkĩra maũndũ macio nĩgetha mũmenye mwĩna muoyo wa tene na tene, o inyuĩ mwĩhokete rĩĩtwa rĩa Mũrũ wa Ngai. Koguo kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩa mĩena yerĩ. Ngai nĩ aheanĩte muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Mũriũ, na nĩ kũrĩ andũ othe, no arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Mũriũ no makagĩa. Mathayo 10:22. Na inyuĩ nĩ mũgathũrwo nĩ andũ othe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, no ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya hĩndĩ ya marigĩrĩrio nĩwe ũkahonoka. Ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya marigĩrĩrio nĩwe ũkahonoka. Ũcio ũkonania harĩ ũndũ ũrendwo wĩke, ũkirĩrĩrie nginya mahinda ma mũthia. Johana 6:29. Nake Jesũ agĩcokia akĩmera, wĩra wa Ngai nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩhoke ũrĩa areketie. Njokera rĩngĩ Johana 6:29. Nake Jesũ agĩcokia akĩmera, wĩra wa Ngai nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩhoke ũrĩa areketie. Koguo wĩra witũ wothe rĩ, ũkoragwo nĩ kwĩhoka Jesũ ũcio ũreketio nĩ ũndũ witũ. Ngĩrĩkĩrĩria na ibuku rĩa Petro wa kerĩ 1:10-11 ĩkuga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo ariũ a Ithe witũ, ĩkĩragai kĩo o makĩria nĩguo gwĩtwo kwanyu na gũthurwo kwanyu gũtuĩke kũrũmu. Amu mweka ũguo rĩ, mũtirĩ hingo mũkahĩngwo. 11. Tondũ ũguo nĩguo mũgetĩkĩrio na ũtugi, mũtonye ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagathira, o ũrĩa wa Mwathani witũ na Mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Ũndũ ũyũ ũgatuonia nĩ harĩ kĩo kĩrendeka makĩria gĩa gwĩtwo gwitũ na gũthurwo kũrĩa Ngai atũthurĩte thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩgetha gũtuĩke kũrũmu, atĩ kĩo kĩu kĩrendwo atĩ twagĩa na kĩo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkahĩngwo, nĩgetha tũgatonya ũthamaki ũrĩa ũtagathira. Rĩu rĩ, mwandĩki wa lesson akauga atĩrĩrĩ, Paulo nĩ ataũkĩirwo nĩ ũhonokio nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mĩena yerĩ. Rĩrĩa amenyire atĩ hakuhĩ kũragwo na nginya arata ake nĩ mamũtiganĩirie, Paulo andĩkĩire mũrata wake ũgwĩtwo Timotheo ciugo iria ngũthoma ciĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4:6 nginya 8. Atĩ mũrata ũyũ wake mũndũ ũgwĩtwo Timotheo andĩkĩirwo ciugo ici nĩ Paulo, amenya atĩ mahinda make gũkũ thĩ ti manene, nĩ gũkua arakua. Timotheo wa kerĩ 4:6 nginya 8. Gekuga ciugo ici, nĩ ũndũ niĩ rĩ, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩeherere. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, na kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ, nĩ nginyĩtie gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. 8. Wata rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu,
o iria mwathani we mutuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio, na to niĩ nyiki no ningĩ ahe arĩa othe magakorwo matanyĩte kũgurario gwake mena wendo. Paulo arauga nĩ ndĩharĩirie kũheo thũmbĩ tondũ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na nĩ njigĩte wĩtĩkio na nĩ nginyĩte mũthia wa kĩhĩtahĩtano. Haha aroneka ta arũĩrĩire thũmbĩ o ũrĩa wataraga andũ atĩ ũhonokio nĩ na njĩra ya gwĩtĩkia gwiki. Andũ makona atĩrĩrĩ ta ũhonokio ũrĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩgetha ũkaheo thũmbĩ. No rĩrĩ, Paulo ndaronania atĩ ũhonokio nĩ na njĩra ya ciĩko cia watho, tondũ thũmbĩ ya ũthingu ĩyo etereire nĩ ũthingu wa Kristo ũrĩa Paulo na njĩra ĩngĩ ya wĩtĩkio akaheo thutha wa mũtũrĩre wake gũkinya mũthia. Koguo Paulo ndaratuonia atĩ nĩ kũrũĩrĩra arũĩrĩire thũmbĩ ĩyo akaheo tarĩ mũcara, no aretĩkĩtie atĩrĩrĩ na njĩra ya gũikara akirĩrĩirie thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ agaheo thũmbĩ arĩ ũthingu ũrĩa ũgatũma atũre arĩkia kwehera thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ona ũngĩkorwo ũhonokio nĩ kĩheo, tũtirutagĩra wĩra, hena ngũrani ĩrĩkũ ya arĩa mawamũkagĩra ũhonokio ũcio ta kĩheo na arĩa mamwamũkagĩra ta kũrutĩra wĩra? Twarĩkia kwamũkĩra ũhonokio ũcio rĩ, o ta kĩheo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ciũria icio cierĩ wĩyũrie. Ona angĩkorwo ũhonokio nĩ ta kĩheo, tũtarutagĩra wĩra, heana ngũrani ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa wamũkagĩra ũhonokio ta kĩheo na ũrĩa wamũkagĩra ta kũrutĩra wĩra. Ningĩ wĩyũrie kĩũria gĩa kerĩ atĩrĩrĩ, twarĩkia kwamũkĩra ũhonokio ũcio tarĩ kĩheo rĩ, nĩ atĩ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Rĩrĩ nĩrĩo ithomo rĩa Jumatatũ, Januari 9 mwaka wa 2023. Lesson itũ mũthenya wa Jumatatũ ĩkuga kũigua na kinyi. Ũkĩayo nĩ kũigua na kinyi. Ũkĩthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani rĩandĩkirwo nĩ Musa ta ciugo cia kugĩra ũhoro rũciaro rwa kerĩ rwa ciana cia Isiraeli thutha wacio kũũrũra werũ-inĩ mĩaka 40. Ndũmĩrĩri ĩno yaheanĩirwo kũndũ gwĩtagwo Moabu mwena wa irathĩro ya itũũra rĩa Jeriko. Ibuku rĩa gũcokerithia maathani na njĩra nguhĩ no rĩtwo ibuku rĩa kĩririkano, tondũ rĩa kũririkania mawĩko maingĩ marĩa mekirwo nĩ ciana cia Isiraeli. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, Musa aguũrĩtie wĩhokeku wa Ngai harĩ ciana cia Isiraeli. Akaheana rũgendo rwao rwa kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nginya itũũra rĩa Kadesh Benea hũgũrũrũ-inĩ cia bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Ningĩ akaheana ũremi wao wa mĩaka 40 rĩrĩa morũraga werũ-inĩ. Nĩ acokete agacokera kuonania ũrĩa maathani Ngai acokire kũmaandĩka rĩa kerĩ marĩkia kũragwo nĩ Musa rĩa mbere rĩrĩa arakaririo nĩ ciana cia Isiraeli. Ningĩ oho nĩ acokete akonania ũrĩa Ngai ambĩrĩirie kuonia ciana cia Isiraeli gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 na ũrĩa marĩgĩcokagia thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩake. No thĩinĩ wa ndũmĩrĩri icio ciothe ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani ikuĩtwo nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova na kwamũkĩra irathimo. Gwathĩkĩra uge wa Jehova na kwamũkĩra irathimo. Musa
aguũrĩtie Ngai wĩ hinya na wĩ wendo mũingĩ kũmenyerera ciana ciake. Nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28 na kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga 14. Gũcokerithia Maathani 28 kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga 14. Na gwĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, nĩguo ũmenyagĩrĩre maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno, ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti-itherũ, ũngĩigua uge wa Jehova Ngai waku, nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. 3, ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. 4, ũrathimĩrwo ũciari wa ciana na ũhoro wa mĩgũnda yaku, ona wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. 5, ũrathimĩrwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, ona wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. 6, ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Mweri wa 7, Jehova Ngai ũgatũma thũ ciaku iria igũũkagĩrĩra ihũrĩrwo mbere yaku. Igoka na njĩra ĩmwe nĩguo igũkinyĩrĩre, no ikagera njĩra 7 igĩkũũrĩra. 8, Jehova nĩagatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. 9, Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamĩrĩirwo we mwene na ma, o ta ũrĩa amwĩrire na mĩhĩtwa atĩ nĩageka, ũngĩtũũra ũmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiaga na njĩra ciake. 10, nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩ igagwĩtigĩra. 11, ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro rwa nyamũ ciaku, ona maciaro ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri ũcio Jehova erire mathoguo na mĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe. 12, Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya. Ona arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo nĩ moko maku. Nawe nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we ndũkohora harĩo. Nake Jehova nĩagagũtua. 13, nake Jehova nĩagagũtua o ta wĩ mũtwe, na ndagũtue ta wĩ wa mũthia. Ningĩ ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, no we ndũgakĩrwo nĩo. Ũngĩkorwo nĩ ũgũtũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku, marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ ũmenyagĩrĩre na ũmekage. Mweri wa 14, na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũrũmĩrĩra kiugo ona kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa ngũgwatha ũmũthĩ,
atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Musa nĩendete mũno andũ mataũkĩrwo atĩ Ngai ena irathimo cia magegania na ciama nene meciria-inĩ make. Uge wake mũngĩnjigua na kĩo warĩ wa kũmaririkania atĩ mũtũrĩre wao wa tene na tene wĩ hatĩ-inĩ, wĩ ũgwati-inĩ mangĩaga kũigua. Ũndũ ũcio nĩ wa magegania na wa kuonania ũrĩa Ngai ahete mũndũ wĩyathi wa gũthura. Isiraeli marĩ rũrĩrĩ rwamũre, andũ a gũkinyĩrio ciĩranĩro cia magegania ona irathimo, no ciothe nĩgetha ihinge marĩ mathure, tondũ no nginya metĩkie na mamũkĩre na mahingie ũguo Ngai augĩte. Ũndũ ũcio Ngai amerite rĩ, hihi warĩ mũritũ wa kũhingia, warĩ na hinya wa kũhingia. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu gũcokerithia Maathani 30, tũthiĩ rĩu hau 30, kamũhari ga 11 nginya 14, nĩ ũkũigua ũndũ ũcio ndwarĩ mũritũ harĩ o kũhingia. Cokerithia Maathani 30 kamũhari ga 11 kuuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ rĩathani rĩrĩ ngũgwatha ũmũthĩ rĩtikũgĩtĩire hinya kana rĩgakũraihĩrĩria. Mwari wa 12, rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ atĩ hihi nĩguo uge atĩrĩrĩ, nũũ ũgũtwambatĩra matu-inĩ arĩgĩre atũrehere na tũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. 13, ningĩ rĩtirĩ mba rĩrĩa ĩngĩ ya iria nĩgetha hihi uge atĩrĩrĩ, nũũ ũgũtũringĩra iria arĩgĩre atũrehere na tũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. Mwari wa 14, no rĩrĩ uge ũcio wĩ hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku, nĩgetha ũwĩkage. Uge ũcio wĩ hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku, nĩgetha ũwĩkage. Makĩria ma irathimo nĩ kwarĩ na makania ma irumi iria ingĩarũmĩrĩire thutha wao kwaga gwathĩkĩra uge wa Ngai. Tũngĩcoka thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 ĩyo, harĩa twatigira 14 tũthiĩ 15, nĩ ũkũigua irumi iria ingĩarũmĩrĩire nĩ ũndũ woguo. Twahota kwaga gũthoma ibuku rĩothe tondũ no ũthome ngĩcokeria Maathani 28 kamũhari 15 nginya mweri wa 68. No nĩ ngũthoma hanini nĩgetha ũigue irumi iria ingĩarũmĩrĩire nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka kwao na kwaga kũigua uge wa Ngai. No nĩ gũgakinya atĩrĩrĩ 15, atĩ ũngĩkaga kũigua uge wa Jehova Ngai waku, ũmenyerere gwĩka maathani make mothe ona irĩra ciake cia kũrũmĩrĩrwo marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, irumi ici ciothe nĩ igagũcokera ikũgwate. Ũkagwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma itũũra-inĩ rĩanyu, na ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yanyu, na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, ona ndĩri ciaku iria imandagĩrwo mũtu, na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũciari-inĩ wa ciana, ona ũhoro wa maciaro ma mĩgũnda yaku, na njaũ cia ng'ombe ciaku, ona tũũri twĩ ndũũru-inĩ ciaku cia mbũri. Ningĩ ũgwatwo nĩ kĩrumi
rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona riumagarĩro-inĩ. Jehova mweri wa 20, Jehova nĩ agatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi ona kũnyarirĩka, na ũtũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na guoko gwaku, o nginya ũkaninwo, o nginya ũthire o gũthira narua, nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko ciaku iria wĩkaga, icio itũmĩte ũtigane na niĩ. Mweri wa 21, Jehova nĩ agatũma mũthiro ũgũtũrĩre o nginya hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akũninĩte weherio bũrũri ũrĩa ũgathiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke waku. 22, nake Jehova nĩ agakũhũra na ndwari njũru cia kũnina andũ na mĩrimũ ya kũhiũha mwĩrĩ na kũrugĩka mwĩrĩ, ona gwatio nĩ ciĩga, ona kũhũrwo na rũhiũ rwa njora, ona rũhuho rũhiũ rwa gũcina andũ, ona mbuu iria iragathagia irio. Namo maũndũ macio magũthingate o nginya ũninwo o kũninwo biũ. 23, na rĩrĩ, matu marĩa marĩ igũrũ rĩa mũtwe waku nĩ magatuĩka o ta gĩcango, na yothe ĩtuĩke ĩrĩa ĩrĩ mũhuro waku ĩtuĩke ta kĩgera. Jehova agatũma mbura ya bũrũri waku ĩtuĩke ta mũhu na ta rũkũngũ, nayo ikoimo igũrũ ĩgũkore o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkaninwo o kũninwo. Mũrato wa Mwathani no ũthiĩ na mbere nginya mũhari wa 68 ũigue irumi ciothe iria Ngai akaruma mũndũ arega kũigua na kinyi maũndũ marĩa Ngai augĩte. Maũndũ macio tũkĩrĩkia lesson itũ rĩ, tũkũria ciũria ici. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩa kũigua na kinyi kĩna ũtaũku ũrĩkũ? Mũngĩkanjigua na kinyi, ũguo ĩna ũtaũku ũrĩkũ? Ningĩ rĩ, Ngai arenda we na niĩ twĩke atĩa? Nĩ atĩa ũguo Ngai arenda we na niĩ twĩke? Tondũ twarĩkia gwĩka nĩ tũkũgĩa na irathimo, no twaga gwĩka nĩ tũkũgĩa na irumi. Ũcio nĩguo mũthia witũ wa lesson ya mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumatatũ, mweri 8, mweri wa Januari 2023. Ngai akũrathime. Mũrata wa Mwathani, ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ngĩkũrehera lesson ya Jumaine, mweri 10 Januari mwaka wa 2023. Lesson kĩongo kĩayo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrauga tĩa Jehova. Tĩa Jehova. Thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, to maũndũ ma kũmenya wega na ũũru mandĩkĩtwo. Makĩria nĩonanagia ũhoro wa ũũgĩ na ũrimũ. Ũngĩthoma ibuku rĩu rĩothe, rĩonanĩtie umithio wa ũũgĩ ona maharagana ma ũrimũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa thimo 30, thimo 3 kamahari ka mbere nginya ga 10, Biblia ĩkuuga ũũ: mũrũ wakwa, menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa. Ngoro yaku ta nĩ ikaragie maathani makwa o wega. Thima rĩ, marĩkuongereithagia ũraihu wa matukũ, ũgĩtũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage ona thayũ. Ũtugi na ũhoro ũrĩa wa marĩ, ndũkanareke igũthame. Cioherere ngingo, ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Mweri wa 4, weka ũguo no ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo
maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ. Mwarĩ wa ithano, ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũgĩtige gwĩtirania na mbugĩro yaku mwene. Mwarĩ wa ithathatũ, mwĩtĩkagĩre o mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩ irĩkũrũngagĩrĩra. Mwarĩ wa mũgwanja, tiga kwĩona we mwene ta wĩ mugi, ĩtigagĩre Jehova, ũthemage maũndũ marĩa moru. Mwarĩ wa inyanya, na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya, na wa gũikaria mahĩndĩ maku na ũigũ. Mwarĩ wa kenda, tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Mwarĩ wa ikũmi, hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku no maiyũrage bũthi, nacio itumbĩ ciaku ciũragio ndibei ya mũhihano. Harĩ ciũria igĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria thutha wa gũthoma hau. Nacio kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ciĩranĩro irĩkũ cia magegania cionanĩtio thĩinĩ wa mĩhari ĩyo twathoma? Kĩũria gĩa kerĩ gĩkoria atĩrĩrĩ, kuuga tĩithagia Jehova na mĩgerio ya umithio waku nĩ kuuga atĩa? Rĩrĩa tũraramata indo citũ, Ngai atũrĩtie tũmũige mbere ya indo ciothe, na ũndũ ũcio wonanagia nĩ tũmenyete wega atĩ nĩwe mwene indo ciothe, ona ningĩ tũkonania wĩtĩkio witũ harĩ we atĩ nĩwe ũtũheaga. Ona makĩria ma ũguo rĩ, nĩ atwĩrĩte atĩ twamũiga mbere ya indo citũ ciothe, ona iria itigaraga twamũrutĩra gĩcunjĩ gĩake, no onacio no arĩcirathimaga. Kũiga Ngai mbere ya indo ciothe nĩ gĩko kĩa wĩtĩkio, na kĩonanagia wĩhokeku, na kuonania wĩhokeku ũcio Ngai, kuonania wĩhokeku ũcio Ngai na ngoro yaku yothe, na ndwĩreheka meciria maku. Tondũ rĩrĩ, ithuĩ ta andũ nĩ tũkoragwo nĩ iũndũ, igatũkĩra iũndũ ingĩ ona tũtangĩhota gũtarĩria. Gũtirĩ ũndũ makĩria wagĩrĩirwo nĩ kwarahũra meciria maitũ ũhoro wa kwĩhoka Ngai na wendo wake ta gĩko kĩa mũtharaba. Rĩrĩa twataũkĩrwo nĩ kĩrĩa mũndũ amũkĩrĩte thĩinĩ wa Kristo Jesũ, to gũtuĩka atĩ nĩwe mũtũmbi, ta ũrĩa ibuku rĩa Johana 1:1 Johana 1:1 nginya 4 yugĩte o kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũirio harĩ Ngai, naguo ũhoro warĩ o Ngai. Ũcio ũhoro rĩ, nĩ agĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Mwarĩ wa ithatũ, indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na gũtirĩ kĩndũ o gĩothe kĩgĩte, gũtirĩ kĩndũ kĩgĩte we atarĩ ho ona kĩmwe. Mwarĩ wa inya, thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩire we atarĩ ho. To kũmũmenya ta mũmbi, ningĩ to kũmũmenya ta mũmenyereri. Ahibirania 1:3 ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩkuga ciugo ici ĩkauga wega atĩ nake we, tondũ wa ũrĩa akĩngete, nĩohithanagia
nĩo nĩnathanagia riri wa Ngai, na nĩwe mũhianĩre kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ. Ona ningĩ nĩwe ũtiragĩrĩra indo ciothe na kiugo gĩake nĩ ũrĩa kĩna ũhoti. Nĩwe ũtiragĩrĩra indo ciothe. To kũmũmenya ta mũmbi, na to kũmũmenya ta mũtirĩrĩri wa indo ciothe kana mũmenyereri wa indo ciothe, no makĩria kũguũrĩrio 5 mweri wa 9 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio 5 mweri wa 9 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, ĩtwĩraga ciugo ici, na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩrĩ, we wĩ mwagĩrĩru wa kũiyũkia kabuku ũmetherwo tũtembe twayo. Amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe ona ndũrĩrĩ ciothe. Koguo makĩria Jesu nĩ mũkũũri witũ, akĩgũrĩra Ngai andũ kuma mĩhĩrĩga yothe, mĩario yothe, iruka ciothe, tũgĩtuĩka Ngai. Tũngĩmenya ũguo, gũcokeria Ngai mĩgerio ya umithio witũ, ya indo iria ciothe twĩnacio, kĩgĩkorwo nĩ gĩko gĩa gwĩka tũkenete. Ngai to kuga augĩte, ndungata ya Ngai Sister White, Ellen G. White, thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Councils on Stewardship, karatathi ka 81, ekuga Ngai to kuga augĩte atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩake. Makĩria nĩonanĩtie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkĩmenyerera nĩ ũndũ wake. Augĩte teithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Ũndũ ũyũ tũrutaga atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrehera Ngai matigari twarĩkia kũhũthĩra indo citũ na maũndũ maitũ, tondũ nĩ ũru ona angĩkorwo ũkũrehe na wĩhokeku. Reke gĩcunjĩ kĩa Ngai kĩambe kũigwo mbere yake ũtanahũthĩra indo ciaku iria wĩ nacio. Koguo icio nĩcio ciugo cia ndungata ya Ngai iria ikuonania atĩ tũtikarehere Ngai matigari, ona okorwo nĩ tũkũmũrehera na wĩhokeku gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa ahũthagĩrwo. Ona akorwo tũkũmĩrehe na wĩhokeku, twambe tũmĩige mbere yake, nĩguo kiugo kĩrĩa gĩkuga atĩ teithagia Ngai na indo iria wĩ nacio, na mĩgerio nĩ kuga first fruit na gĩthũngũ, nĩ atĩ Ngai ũmũige mbere ya maũndũ mothe. Ngai augĩte atĩ tũngĩmũiga mbere, makũmbĩ maitũ nĩ arĩ maiyũragia na indo nyingĩ. Ũndũ ũcio ndũkaga ta kĩama atĩ ũgakora mũthenya ũmwe ũkomete toro ũgakora ikũmbĩ rĩiyũire. No Biblia nĩ ĩiyũire kanuni kana mĩtabarĩre mĩingĩ ya ũramati mwega na mĩbango mĩega na ũmenyereri mwega wa mbia ciaku. No gũtuĩka mwĩhokeku na ũrĩa Ngai augĩte twĩke, ũguo nĩguo wĩra wa mbere twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũrata wa Mwathani, gũtuĩka mwĩhokeku na ũrĩa Ngai augĩte twĩke nĩguo wĩra wa mbere twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. He ciũria tũkũrĩkĩrĩria nacio thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ, nacio kĩũria gĩkĩ nĩ gĩkũria ũguo, gĩkũria ũũ: tũngĩthoma atĩa kwĩhoka Ngai
na ciĩranĩro ciake mahinda maitũ ma wagi wa mbeca. Ona rĩrĩa twethaga gũtuĩka ehokeku na makũmbĩ maitũ matiũrĩte. Njokere rĩngĩ, tũngĩthoma atĩa kwĩhoka Ngai na ciĩranĩro ciake mahinda maitũ ma wagi wa mbeca. Ona rĩrĩa tũretha gũtuĩka ehokeku na makũmbĩ maitũ matiũrĩte. Ĩyo nĩyo lesson. Nĩngũkũgeithia mũrata wa Mwathani ihinda rĩngĩ rĩa mũthenya ũngĩ. Ũyũ nĩ mũthenya wa Jumatano, mweri 11 Januari mwaka ũyũ wa 2023. Wĩruti witũ wa lesson ũratũtwara gĩtũmi kana kĩongo kĩayo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuga ũiguano witũ na Ngai harĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ũiguano witũ na Ngai harĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na gĩthũngũ yugaga the tithe contract. The tithe contract. Nĩ harĩ na ũnyitanĩri wa hakuhĩ na wa kĩroho gatagatĩ-inĩ ka ũruti wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi na ngwatanĩro itũ na Ngai. Aisiraeli nĩ magacagĩra matĩa Ngai na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ũrĩa kwagĩrĩire. Maga gwĩka ũguo nĩ macenaganagia na mahinda maritũ. Kũrĩ Aisiraeli kwahanaga tarĩ mũthiũrũrũko wa gwathĩkĩra Ngai makagacĩra. Kwaga gwathĩkĩra Ngai ũkaingĩra mathĩna-inĩ. Nĩ kahinda gaka ga kwaga wĩhokeku harĩ Ngai mũnabii Malaki andĩkire ũiguithanio wa Ngai na Aisiraeli andũ ake. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3, kamũhari nĩ ka 7 nginya ga 11 gekuga ũũ: kuma matukũ-inĩ ma maithe manyu-rĩ, mũtũire o mũgarũrũkaga mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita egũkwĩra atĩrĩrĩ, njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera. Na inyuĩ mũragia atĩrĩrĩ, tũgũcokerera atĩa? Mweri wa 8, tondũ mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake. No inyuĩ-rĩ, nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mũhothi wa gĩcunjĩ gĩa 10 mũndunyaga ona indo iria ingĩ ndutagĩrwo. Mweri wa 9, mũrĩageke na mũkagwatwo nĩ kĩrumi, tondũ inyuĩ rũrĩrĩ rũrũ ruothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Mweri wa 10, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũrehe mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka. Muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ ha kũiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Mweri wa 11, ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo, nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na thabibũ yanyu mĩgũnda ndĩgacoke gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. He ciũria wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria thĩinĩ wa mĩhari ĩyo
nacio nĩ atiriri. Nĩ ciĩranĩro irĩkũ ona matanya marĩkũ ma ũrĩa Ngai ekwenda ciĩkwo? Thĩinĩ wa mĩhari ĩyo nĩ ciĩranĩro irĩkũ ona matanya marĩkũ Ngai arenda wike? Ngai amerire atĩ mangĩcoka kũrĩ we nake nĩ egũcoka kũrĩ o. Nao makĩũria tũngĩhota atĩa gũcoka kũrĩ Ngai? Nake akĩmera na waraganu, tigai kũndunya gĩcunjĩ na mĩhothi. Ũtunyani ũcio nĩguo watũmaga magekwo na makagwatwo nĩ kĩrumi. Ngai akĩmahe kĩhonia gĩa kĩrumi kĩu, nĩ kaba mũrehe mĩhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa. Nĩngwenda ũrore wone atĩ mũthikĩrĩria wakwa, wone atĩ Ngai arauga nĩ kaba mũrehe mũhothi wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe. Ũrore kiugo wothe, Gĩthweri maugaga zaka kamili, ũite ikũmbĩ rĩakwa. Na weka ũguo, thĩinĩ wa mũhari wa 10 Malaki 3 ĩkauga, na mũndorie muone ũrĩa niĩ ngwĩka, muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkirie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Angĩkorwo no twage handũ ha kũiga kĩrathimo kĩu Ngai egũtũrathima nakĩo. Ngai ekwenda twarathimwo ũguo tũtuĩke a gũteithia andũ arĩa angĩ, ona wa gũtwarithia wĩra wake na mbere. Koguo icaingĩha iratwĩra atĩ nĩ twatuĩka mũberethi wa kũgererwo nĩ irathimo, tũrathime andũ arĩa angĩ na tũtwarithie wĩra wake na mbere. Ndungata ya Ngai Ellen G. White akĩandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Counsels on Stewardship, karatathi ka 75 ekuga ũũ: ũcio waheanire mũriũ wake wa mũmwe akue nĩ ũndũ waku nĩagĩte na kĩrĩkanĩro nawe, akũhete irathimo ciake, nake nĩetereire ũcokie gĩcunjĩ kĩa 10 na mĩhothi. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuga atĩ ndataũkĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Ũcokio wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi nĩ ũtaarĩirio wega nĩ mũnabii Malaki thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Malaki 3. Ngai atwathĩte tũtuĩke ehokeku na ũiguano ũcio ekĩrĩte hamwe na ithuĩ. Icio nĩcio ciugo cia mũnabii wa Ngai Ellen G. White. Ũndũ ũmwe mwega wa wathĩki ũcio, ũcokeretwo kaingĩ hĩndĩ ya gwathana kwa mũthamaki wĩtagwo Hezekia, mũthamaki wa Juda, nĩ atĩ kwarĩ na warahũku wa kĩroho na andũ magĩtuĩka ehokeku na gũcokia gĩcunjĩ kĩa 10 na mĩhothi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Makĩrehe indo nyingĩ atĩ ciarĩ hĩba nene mũno hekarũ-inĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:31 na kamũhari ka 5 ĩtwĩraga ũũ: na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa watho ũcio wathanĩtwo wamenyekire nĩ andũ othe-rĩ,
ciana cia Israeli ikiruta narua na utano maciaro ma mbere ma ngano hamwe na ndibei na maguta na uki na umithio wothe wa irio cia migunda ona gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciao ciothe magĩkĩruta na utana. Warahuku wa kĩroho ũgĩtũma andũ marute no tana. Ũndũ ũrĩa Ngai arenda ona ũmũthĩ tũtuĩke atana a kũruta kĩrĩa gĩothe Ngai atũrathimĩte nakĩo gĩ gĩcunjĩ na kĩ mũhothi. Kĩũria gĩakwa kĩa mũthia nĩ gĩkĩ: kũruta gwaku gwa gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩhokeku, kana kwaga kũruta gĩcunjĩ gĩaku gwĩkaga atĩa ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho na ngwatanĩro yaku na Ngai? Njokera rĩngĩ: kũruta gwaku gwa gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩhokeku, kana kwaga kũruta gwaku gũkwĩraga atĩa ũhoro wa mũtũrĩre waku wa kĩroho na ngwatanĩro yaku na Ngai? Ũcio nĩguo mũico wa lesson ya mũthenya wa Jumatano mweri 11 Januari mwaka wa 2023. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa wa lesson. Nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai tondũ nĩ atũhe mũthenya ũngĩ nĩgetha twĩrute kiugo ciake. Ĩno nĩyo lesson ya kerĩ mũthenya wa Aramithi Januari 12 mwaka ũyũ wa 2023. Kĩongo kĩa lesson kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa Aramithi kĩrauga no mbere abai mũmathe. No mbere abai mũmathe. Ũhoro wa Jesu ugĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 12 mweri wa 37, na nĩ ngũthoma: nakĩo kĩrĩndĩ nĩ gĩgĩthagathikĩrĩria ũhoro wake gĩkenete. Mariko 12:37. Nakĩo kĩrĩndĩ nĩ gĩgathikĩrĩria ũhoro wake gĩkenete. Waigua kĩrĩndĩ nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ athĩ mũtũrĩre-inĩ, nĩo mathikagĩrĩria Jesu. Andũ acio nĩ andũ arĩa a kawaida, andũ arĩa makoragwo na mũtũrĩre ũkoragwo wĩ wa thĩ, nacio nĩo meheanĩte gũthikĩrĩria mũhonokia. Na nĩo Jesu aheire mĩgate andũ arĩa 4,000 ona andũ arĩa 5,000. Nĩo Jesu amahunjĩirie kĩrĩma-inĩ kĩrĩa twĩtaga kĩrĩma kĩa irathimo. Nĩo Jesu amerire atĩrĩrĩ: nĩ njũĩ nĩ mũtangĩkagĩra ũhoro-inĩ wa kũmenyerera bamĩrĩ cianyu, mũkĩũria atĩrĩrĩ, mũkũrĩa kĩ kana mũkũnyua kĩ, ona kana ningĩ mũkwĩhumba nguo cia kũmũgitĩra kuma heho na cia kũmũiga wega, mũgũciruta kũ? No nĩguo Jesu amacokeirie thĩinĩ wa Mathayo 6 kamari ka 25 na nginya ka 33. Ibuku rĩa Mathayo nĩ 6 kamari ka 25 nginya 33. Gekuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tigai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu ona kĩrĩa mũrĩrĩaga ona kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio na mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, no ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩte bata mũnene kũrĩ icio? No inyuĩ-rĩ, nũ wanyu ũngĩhota kwĩongerera kiuga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Mweri wa 28. Na nĩkĩ gĩgũtũma mũtangĩkĩre nguo? Tarania ũhoro wa itoka cia gĩthaka,
uria ikuraga itinogagia ikiruta wira kana ikogotha ndigi 49 no ngumwira atiriri Solomoni ari na mwago wake wothe ndagemete ta kimwe giacio 30 atiriri inyue mwitikitie o hanini akorwo Ngai ni agemagia uguo nyeki ya githaka iria igutinda umuthi na rucio igakarauka guikio icua-ini githi ndangigikiriria muno kumuhumba nguo inyui Wari wa 31 tondu ucio ri tigagai gwitanga mukiugaga ati tukuria ki kana tukunyua ki ona kana tukwihumba ki Mwari wa 32 ni undu indo icio ciothe nicio imathagwo ni andu a nduriri tondu ithe wanyu uria wi iguru ni oi ati ni mubataragio ni indo icio ciothe Mwari wa 33 no abai mucarie uthamaki wa Ngai ona uthingu wake nacio indo icio ciothe ni murikiragiririo thiini wa mihari iyo ri niki kiranirwo ho kiu nikio kiuria wagirwo ni kwiyuria na andu magirirwo ni gwika atia niguo mamukire ciraniro icio ciraniro nyingi cia Ngai ni ikoragwo na miena iri uguo ni ta kuga nigetha twamukire irathimo ni twagirirwo ni kuhingia mwena witu onaguo ungithoma thiini wa ibuku ria Isaia thome thiini wa Isaia 46 na kamuhari kwenyewe ni ga 3 ikuga uu atiriri mundu uria urumite meciria make makindirie hari we ri niwe ugaturia na thayu mukiranio ukinyaniru ni undu ni akwihokete nigucokera ringi Isaia 46 kamuri ga 3 atiriri mundu uria utumite meciria make makindirie hari we ri niwe ugaturia na thayu mukinyaniru ni undu ni akwihokete thiini wa ibuku riu ri kiuria kiria wagirwo ni kwiyuria ni atiriri twagirwo ni twike atia nigetha tugie na thayu wa Ngai twagirwo ni twike atia nigetha tugie na thayu wa Ngai kiuria kiu ni gicoketio thiini wa Isaia iyo 46 kamari gai ungithoma thiini wa Johana wa mbere 2:1 mwari wa 9 ririkana murato wa Mwathani turarora ciraniro cia Ngai ikoragwo miena iri hari uria Ngai arenda kuhingia no ekuhingia we warikia kuhingia maria we arenda thiini wa Johana wa mbere 1 mwari wa 9 ikuga atiriri twakiumbura mehia maitu we ni mwihokeku ona ni muthingu agatuohera mehia maitu na agatutheria tugathirwo ni maundu maria mothe matari ma uthingu Johana wa mbere marwa ma Johana ma mbere 1 mwari wa 9 kiuria gigoka atiriri thiini wa handu hau Jesu ekaga atia twirira mehia maitu Jesu ekaga atia twirira mehia maitu nigicoketio thiini wa Johana iyo wa mbere 1 mwari wa 9 reka tuthome thiini wa maundu ma matuku ma tene wa 2 7 na kamuhari ni ga 14 maundu ma matuku ma tene wa 2 7 mwari wa 14 kauga uu andu acio akwa o acio metanitio na ritwa riakwa magikenyihia mahoe ona marongoria uthio wakwa ona magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi iyo ningamaigua ndi kuu iguru na ningamohera mehia mao naguo bururi wao
ndĩũhonie. Ngũcokera rĩngĩ, andũ acio akwa, o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngamohera mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7:14. Kĩũria kĩrĩa kĩnene tũkwĩyũria nĩ gĩkĩ: nĩ atĩa andũ a Ngai mageka, na nĩ atĩa Ngai nake augĩte ageka thĩinĩ wa mĩhari ĩno ya maũndũ ma matukũ ma tene 7:14. Ciũria icio ũrendwo ũikare wĩcokerie, wona wathoma kiugo kĩu ũkaigua ũrĩa Ngai arenda eke na ũrĩa andũ marendwo meke. Mĩhari ĩno na ĩngĩ mĩingĩ ĩgũtuonia atĩ ona angĩkorwo Ngai witũ nĩ mũnene kũrĩ indo ciothe, ningĩ ona angĩkorwo nĩwe mũtũmbi na mũtũmenyereri witũ, makĩria ona angĩkorwo ũhonokio nĩ kĩheo kĩa ũtugi na gũtirĩ ũndũ tũngĩka kwĩhonokia, no ona ũguo hena wĩra witũ thĩinĩ wa mbara ĩrĩa nene ĩrarũo gũkũ thĩ, na njĩra ya kũhũthĩra kĩheo kĩamũre kĩa wĩyathi witũ wa gũthura na kwamũra twĩyendeire. No nginya tũthure ũtongoria wa Roho Mũtheru na twathĩkĩre ũrĩa wothe Ngai witũ ekuga, ona kũngĩkorwo Ngai witũ atũheaga irathimo na muoyo. Gũthura kĩrumi na gĩkuũ twenda gwĩthurĩra. Nĩkĩo Ngai ekuga ciugo ici thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 30:19. Ũrore ũhoro wĩgiĩ gũthura gwaku na gũthura gwakwa ũrĩa kũngĩka. Thĩinĩ wa gũcokeria Maathani 30:19 kauga atĩrĩrĩ: nĩndeta igũrũ na thĩ gũtuĩke aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ, atĩ nĩndaiga mbere yaku ũhoro wa gũthura muoyo ona gĩkuũ, na kĩrathimo ona kĩrumi. Tondũ ũcio thura muoyo nĩgetha ũtũre muoyo we mwene na njiarwa ciaku. Ngai nĩ arenda tũgĩe na wĩyathi ũcio wa gũthura, atĩ mũndũ ndakora tondũ Ngai ndamũrathimĩte, mũndũ ndakora tondũ Ngai ndaheanĩte muoyo, no mũndũ akora nĩ ũndũ nĩ athurĩte we mwenyewe kũra. Ngai ena hinya wa gũtũhotithia gũikara ũrĩa we kwenda, no ndangĩka ũguo we ũtekwenda. Ndangĩkũracimisha wĩke ũrĩa ataugĩte, wĩke ũrĩa augĩte na njĩra ya hinya, no nginya wĩthurĩre nĩgetha ũtũre muoyo. Ũcio nĩguo mũthia wa lesson itũ ya mũthenya wa Aramithi, Januari 12 mweri ũyũ mwaka ũyũ wa 2023. Ngai mũrata wa Mwathani, rĩu nĩ ithoma rĩa mũthenya wa mũthia Jumaa tarĩki 13 Januari mwaka ũyũ wa 2023. Na rĩo ithoma rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ methugunda makĩria harĩ maũndũ twagĩrĩirwo na gwĩciria makĩria, na nĩmo makũgwetwo haha. Ndungata ya Ngai Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Testimonies for the Church Volume 3 page 395 harĩ ciugo arĩtie ikauga ũũ: mahinda mothe mũtũrĩre-inĩ wa gũkũ thĩ ĩno, andũ a Ngai matua itua kũrũmĩrĩra mũbango wa Ngai wa kũmũrutĩra indo ciake mena gĩkeno na meyendeire na ngoro ciao. Ona ningĩ mangĩruta
na mũtaratara wa gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi nĩ makinyagĩrĩrwo nĩ gũtaũkĩrwo atĩ ciĩranĩro cia Ngai ciringaine na ũrĩa maathĩkĩra uge wake. Makũmbĩ mao nĩ maiyũraga metĩkĩra kũigua uge wa Ngai na mamũtĩĩa na indo iria amahete. No rĩrĩa matunya Ngai gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 na mĩhothi, nĩ makoraga atĩ ti Ngai matunya, nĩo metunya irathimo. Tondũ Ngai aheaga irathimo kũringana na ũrĩa mĩrutĩre itũ ĩhana. Icio nĩcio ciugo iria ndungata ya Ngai Ellen G. White augĩte. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ tũhonokagio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwiki, na nĩ kĩheo kĩa ũtugi wa Ngai. No gwathĩka gwitũ harĩ maathani ma Ngai nĩ icokia harĩ ũtugi ũcio wa Ngai, tondũ tũtingĩhota kũgũra ũtugi ũcio, tondũ tũngĩhota kũũgũra ũtugi ũcio no ũtige gũtuĩka ũtugi. Na ngwenda twĩrute na ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ibrahim thĩinĩ wa Romans, kibuku rĩa Roma 4 kamwari ka mbere nginya ka 4, ĩkuuga atĩrĩrĩ: Ibrahim rĩ, ũrĩa warĩ ithe witũ wa mũciarĩre wa mwĩrĩ rĩ, tũkiuge atĩa ũhoro wake? Mwari wa 2. Kũngĩkorwo Ibrahimu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga rĩ, agĩa na ũndũ wa kwĩgocera, no ti mbere ya Ngai. Mwari wa 3. Nĩ ũndũ rĩrĩ tũthomaga atĩa maandĩko-inĩ? Tũthomaga ũũ: nake Ibrahimu nĩetĩkirie Ngai, naguo ũndũ ũcio agĩtuo tarĩ ũthingu enaguo. Mwari wa 4. No mũruti wĩra rĩ, mũcara ũrĩa agwataga ndũngĩtua atĩ nĩ wa ũtugi, tiga thirĩ wa kũrĩhagwo. Handũ hau hegũtũruta atĩ Ibrahimu atuirwo mũthingu ti ũndũ wa ciĩko, no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. No arĩkia gwĩtĩkia akĩgĩa na ciĩko ekaga mbere ya Ngai. Koguo ndangĩgocera ciĩko icio, no egoceire gwĩtĩkia Ngai kũrĩa kwamũhotithirie gwĩka ciĩko icio. Ũma nĩ atĩ wacũthĩrĩria kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ kĩa mĩena ĩrĩ. Tuonaga irathimo twarĩkia gwathĩka, Ngai akeranĩra na ithuĩ tũkona irathimo twarĩkia gwathĩka. No icokio ritũ harĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire rĩtũrehagĩra ngwatanĩro itũ nake, nayo ĩkonania kũrĩa tũgatũũra mũthia-inĩ wa mũtũrĩre witũ. Wathĩki wa kwĩneana kũrĩ wendo wa Ngai nĩcio dalili cia kuonania tũrĩ arutwo ake. Handũ ha gũtwehereria wathĩki nĩ wĩtĩkio, na wĩtĩkio tu ũtũtuaga amũkĩri a ũtugi ũrĩa ũtũhotithagia gwathĩkĩra ũrĩa Ngai endaga. Ciũria cia kwĩyũria na kũrania. Kĩũria kĩa mbere gĩkoria atĩrĩrĩ: nĩ kwĩragwo atĩ korwo Adventist othe nĩ macokagia gĩcunjĩ kĩa 10 na wĩhokeku,
kanitha witũ wagĩa na indo nyingĩ makĩria cia kũhũthĩra mabataro-inĩ ma gũtwarithia ndũmĩrĩri ĩno, nĩ atĩa we na niĩ tũreka gũteithia kanitha kũhingia ũguo ĩtĩirwo? Kĩũria gĩa kerĩ, tagĩa na gwĩcũrania mũno harĩ rĩciria rĩrĩ rĩa ũrĩa matua ma gũthura gwitũ na wathĩki ihana harĩ ngwatanĩro itũ na Ngai, nĩgetha ũramati wa gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 itigatuĩke ciĩko cia watho kana legalism. Twĩyũrie ũhoro wa ciĩko ona wathĩki. Kĩũria gĩa gatatũ, tacokera kĩũria kĩrĩa mũthenya wa Jumaine twaririe kĩgiĩ ũrĩa mahinda maritũ matũkoraga ona tũrĩ ehokeku. Tũtaũkagĩrwo atĩa nĩ ũndũ ũcio watũkora? Ningĩ-rĩ, nĩ atĩa tũngĩaga gũkua ngoro hĩndĩ ya maũndũ macio matũkora na ithuĩ nĩ tũrĩ ehokeku na maũndũ macio maritũ nĩ matũkora? Tũngĩka atĩa nĩgetha twage gũkua ngoro? Ũcio nĩguo mũthia wa lesson itũ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Nĩ tũkenete nĩ ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ithuĩ kiumia kĩgima. Ũrĩa ũkoretwo hamwe nawe thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ ndungata ya Ngai Pastor Wilson Kanyingĩ wa Gĩthĩnji. Na nĩ ngũria tũtwarane ũguo thĩinĩ wa kiumia gĩa gatatũ kĩa lesson ĩno njerũ ya kuota ĩno ya kuma Januari nginya mweri wa gatatũ. Mwathani athiĩ na mbere gũkũrathima na athiĩ na mbere gũkorwo hamwe nawe. Reke tũhoe. Nĩtwacokia ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa ũtũrutĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na nĩtũĩ no ũgũthiĩ na mbere gũtũruta tondũ wĩ Ngai mwega. Reke ũhingũre ngoro citũ nĩgetha tũhote kũnyita, na tũkũnyita kuo gwiki tũhote gwĩkĩra thĩinĩ wa wathĩki. Tũgwĩtĩkie na tuone ũtugi mũnene ũrĩa wĩ naguo na ithuĩ, atĩ ndũbangĩte no mwaka ũra no ũbangĩte ithuothe tũgatuĩka a ũthamaki waku, o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu arĩwe mũhonokia witũ. Amen.